Thirikari na sekta ya ũkui wa mũingĩ nĩ manyitanĩire kũhũrana na ũthũkangia wa rĩera barabara-inĩ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ngari cia ndithũrũ. Mathabu ma Ministry ya ũkui monanĩtie mũciĩ wa Nairobi ũrĩ na makĩria ma ngari 100,000 cia ũkui wa mũingĩ, na imwe ciacio itikinyanĩirie ikĩro na gũtuĩka ũgwati kũrĩ aikari na athii. Adoption of electric vehicles or e-mobility will help us deal with a public health issue that is quite important. Save lives of our people, but also at the same time reduce costs that we use to treat so many people who are suffering respiratory diseases as a result of air pollution. Ĩta njĩra ya kũnyihia thĩna ũyũ, sekta ya ũkui wa mũingĩ nĩ ĩrugũrĩtie mbathi cia kũhũthĩra hinya wa thitima. Minista wa ũkui KIPCHUMBA MURKOMEN akiuga Kenya ĩrĩ na mũigana wa thitima megawatts 3,000. 92% of the electric energy we produce in this country is clean and is renewable. And you know that we are leading in terms of wind, geothermal and hydro. And we want to take advantage of this power and energy that we produce clean in a clean way to make sure that also we charge our vehicles. Ndĩrĩ na exhaust, kwa ndĩraruta ndogo, ndĩrathũkia rĩera, ni 100% free emission. Kũringana na ataramu marĩa matũrigicĩirie, mbathi ĩmwe ya ndithũrũ ĩrekagĩrĩria ndogo ya carbon kilo 50,000 oro mwaka, no ũhũthĩri wa ngari cia thitima nĩ gũkũnyihia thĩna ũyũ na gĩkĩro kĩnene. That is a greater marginal impact on CO2 emissions than electric buses almost anywhere in the world. This is where Kenya can really be a leader in sustainable mobility, not just here in Africa, but actually globally. Rĩrĩa tũgũkorwo na ngari cia ndithũrũ, nĩ tuonaga atĩ injini no mũhaka tũite ũiro thutha wa thikũ cigana ũna, thutha wa thikũ kĩndũ 28-25 days. No nginya ũcenjie oil filter, no nginya ũcenjie element, no nginya ũcenjie indo nyingĩ mũno icenjagio. Rĩu ngari ĩno ya thitima ndĩrĩ na indo icio. Harĩ kũhĩtana na ngari iria iracangĩra ũthũkangia wa rĩera na kũruta ndogo nyingĩ ya carbon, MURKOMEN nĩanĩrĩire honge itiganĩte cia thirikari na ikũnyitanĩra harĩ gũthũrima ngari ici na ene gũikio ngono. National Environmental and Management Authority have a responsibility to test the carbon emissions from the buses. One other CAB memo that we are presenting includes incorporation of carbon testing by National Environmental and Management Authority. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na ngari 18 ũkui-inĩ wa mũingĩ na gũtanyĩtwo gũkorwo na mbathi 1,000 gũkinyeria mwaka wa 2026. Onjoria sekta-inĩ no makĩũria thirikari kũgũithia thogora wa thitima na gwaka ceceni cia gwĩkĩra ngari ici mwaki. Ũngĩikara na mbathi ĩno mĩaka ta 10 eno ya thitima na wikaranĩre ya ndithũrũ mĩaka ta 10, ũngĩka mathabu nĩ ũkuona atĩ mbathi ĩrĩa ĩna faida mũno kũrĩ ũrĩa ũgũrĩte ũrahũra biashara ya matatũ na aratũmĩra ya thitima ĩna faida kũrĩ ĩno ĩngĩ ya ndithũrũ. The experience I've had with the customers maramienda mũno, nginya contact stage dakinya maramirũĩrĩra nĩgetha at least I experience. It's very cool. No gekĩra ũkotaka music, ũgekĩra ka music cool ta ngari yenyewe. MURKOMEN nĩeranĩire kwambĩrĩria kũhũthĩrwo kwa ngari cia ũhũthĩri wa thitima honge-inĩ cia thirikari, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ ndundu ya maminista kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.